tukienda kwaranĩria na rĩrĩa twacemania tukaranĩria rĩrĩa twaraihaniria makandĩka marũa na ithuĩ tũgagĩcokia ũguo nĩguo wĩra witũ nĩgetha tũgacokia ciũria iria marenda icokio tumana andũ a IBC mwena ũrĩa ũngĩ ndinacara nginya thaa ĩmwe na twegerie gwĩka njiguaga na gĩthũngũ mũkĩmeta simulation mũhuano ũrĩa gĩthurano gĩgwĩkwo na ndona andũ aingĩ makĩnjĩra ũria commissioner atĩrĩ twĩ tayari gĩthurano gĩkĩ kana hena kaũndũ matigĩtie kangĩũka gũcoke gũtuĩke gĩthurano gũtirĩ gũtirĩ kaũndũ gatigaire tiga kaũndũ kamwe tu ga gũtwara maratathi ma gũikia kura ballot papers to the constituencies ciothe thĩinĩ wa bũrũri na wĩra ũcio nĩ ũrambĩrĩria rũciũ na tũraũhe kĩndũ thikũ ithatũ inya gũgĩkinya mweri 3 maratathi mothe magakorwo marĩ constituency nĩgetha kumagia hau matwarwo to the polling station. Okay. Yes. Veronica, from where you sit, jugua na gĩthũngũ mũkiuga, from where I sit, kuma harĩa ũrĩ na maitho marĩa ũraikia meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ rĩ, nĩ ũrona twĩharĩirie gũkorwo tũgĩka gĩthurano mweri 9 mweri wa 8? Ngwĩciria meharĩrĩria ĩrĩa yothe tũngĩbatara ta kĩama nĩ tũrona nĩ ĩkĩtwo na nĩ tũrona maũndũ marĩa step iria ciothe iroyo nĩ IBC nĩ kuonania maronania atĩ gĩthurano nĩ gĩgakorwo kuo mweri 9 mweri wa 8 koguo tutirona kũrĩ kĩndũ kĩngĩ rũgamia gĩthurano kĩu na ngwĩciria political parties nĩ makoretwo maprepare mũno over the period of 1 year na nĩ tuonete kinya the last 1 week IBC nĩ yoete steps nyingĩ mũno na many development partners guteithĩrĩria ciama ci prepare agents arĩa makarora gĩthurano kĩu nigetha agent wona ingira kurora gĩthurano andũ magakorwo na assurance candidate agakorwo na assurance ati mundu wake nĩ arerorera ũrĩa kurahana na kĩo kĩama gĩgakorwo na assurance ati gĩthurano gũtirĩ ungumania ũrekwo no makĩria mũno kĩrĩa tũngĩenda nĩ IBC ĩthiĩ na mbere kwĩbanga makĩria mũno kĩndũ gĩothe gĩtikanacererwo matikanacerithirio na gũtara kura na ku announce results timely delivery of results nigetha andũ gũtikage mũndũ kũigua tense nake mũhũri wa kura mũndũ wothe ũgũikia kura mũndũ wothe registered voter members yaitũ members ya political parties icio ingĩ na meharĩrie kumĩra nigetha kura ĩyo ĩgerie gũteithũkania andũ arĩa maracindanĩra itĩ tondũ ũngĩona handũ hena ngahĩha ya gũcindana no gũtuĩka mũtongoria na nĩ kũheanĩtwo sheria na gũkaheanwo taratibu ya gũikia kura nĩ twagĩrĩire tũmenye atĩ kura ĩyo eminate amani gũthura mũtongoria ũcio ũngĩ next kũmũthura na njĩra ya kĩhoto na njĩra ya amani tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo kũheana kwaranĩria na kũhota gũtembea mũndũ wothe mũtumia mũthuri mwanake mũirĩtu agĩe na right ya walk na agĩe na right ya gũikia kura ĩyo nĩgetha achague no gwathana Kenya mĩaka 5 kũu nĩ ta gũthura haro na fujo na andũ gũka maimpulsage makauganie nĩ mũnene tondũ rĩu nĩona nĩ kwagĩa na taharuku. Fauru wali haha 2017 na 2013 ũngĩringithania meharĩrĩria ma gĩthurano hĩndĩ ĩyo rĩ na mwaka ũyũ wa 2022 rĩ nĩ ũrona ta kwĩna meharĩrĩria megega gũkĩra ma 2017? Meharĩrĩria ma rita rĩrĩ nĩ megega kũrĩ ũrĩa ndĩndona 2013 ũrũngwo auga ndarĩ ho na ndaririkana tũgĩthiĩ gĩthurano 2013 nĩguo ũkĩte thĩna wa BVR kit na nĩririkana na gwathire kũhoywo mbeca nja tondũ na gũtiarĩ na mbeca cia gũcirehe ona contract yo ndĩarĩ hena ona nĩ kuonekanaga biũ na gĩthurano kĩu kĩahota kwaga gwĩkĩka rĩrĩa BVR kit ciokire gũkinya mũico-inĩ ona gũtuĩka kũrĩ gadget ingĩ ona cia identification ciakinyaga Kenya gĩthurano gĩkĩtwo ona ici tiahũthĩrirwo kugo kigo na gũtĩe na mwĩharĩrio mwega tũgĩũka 2017 nĩ harĩ na thĩna na ũhoro wa ballot papers ona ballot ciĩkagwo July tondũ na cira watuagwo July wa ballot papers tondũ IBC hingo nayo yokire kwa yaheanire tender yo very late kuguo na gũgĩkinya gĩthurano nĩ ta kĩrĩa cia printagwo hakuhĩ na cio cingĩacereirwo kahinda gaka tondũ ballot ĩraheanĩtwo tene na ona nĩragethire igoti na andũ maragĩtwara na igoti ũhoro ũcio na ũhoro ũrathira koguo ngĩrora warora ballot nĩ ciũkĩte kĩndũ gĩothe gĩkĩhanĩka nĩ kĩega
thina uria wiho riu ni uria o makuruta wira ucio gwa riu ballot ikambiria guthie rucio riu uria mekwihariria kuri muthenya wa 9th hau niho tutoi na muthenya wa 9th mwenyewe kana maundu mothe ni magathie uria magirwo gukorwo magathie toko tugathie riu gwambiria kwirwanga kuri kiti citana ruta wira ngakini giekeka kuri resort itaroneka hau niho thina kuri hihi undu ungirora uge directly haha IBC maga kurora tohuta wakona thina wa githurano hari kaundu kamwe kana twire specifically ungiuga commissioner rora hana na hana tondu turona ta hena thina muna thina uria wiho hari riu tutari turamenya vi uria meharirie ni horo wa technology na ni magiukite na makonania technology uria kuruta wira no ni kindu kimwe kuonania gathimo kamwe uria gakuruta kamacini kamwe uria gakaruta wira macini iria igakorwo ikiruta wira muthenya ucio ni 46,000 kugu ona uko ni uroni ona kanyamu kamwe urakio ona kanyamu kamwe rigo kacio the 46,000 ire ria gugoka all the andu 46,000 ire ni gugathie uguo muroni ona kanyamu kamwe hau ni ho Veronica yes uhoro cio wa technology ri hau igira IBC kindu me kurora wega muno ni uhoro wa transmission iyo ya result iyo no ria result iyo kauma station ikinya constituency na ikinya national tondu hindi atwekire simulation ukudikana simulation ya bere commissioner wa dairy yari na thina na niokire kahora ndiokaga na ihenya nugo ti wega ugo no nginya marore andora ma behind the scene IBC marore technology yo tondu riu technology ni yacenjirie waigua 4G waigua ma 5G ciokaga speed na image icio no ci transmit na ihenya na image icio ria mara ci transmit uria ciroka poto-ini mashi make very easy user friendly system yate ndathie kurora akorwo ni tuge akorwo ndirarora kundu ta Kigumo kana ndirarora kundu ta Muthithi kana kundu ta Mombasa kana Lamu igakorwo ndiratinda kungietha kuria fomu icio iri fomu iyo yoke igakorwo uria cibangitwo ni andu IT ni raithi muno kuona tondu minute wona wa ndiri resort ya ndiri yo handu andu niguo mabagiria gwiciria ingena korwo hihi kuri ndu mareka matu ihithite koguo ni hau ningi mera pace yo yokire result transmission andu aitu ni maatendire magika simulation ya keri imakionania mufano uria cika transmitwo na still speed ni ongongererekete no diary optimal no nginya mami ongongerere do jende kuongera ka 2017 haria thina wokire no iguo yo Veronica rauga fomu ciokaga kuma kundu guothe ona ndungimenya fomu ino ni yako kuraruta fomu kugerio na kumenya kumetha ni tagithaka muretherera kono cioka ukamenya atiriri urenda kumenya resort cia Murang'a ni ciumite constituency iriku ugathie ugakora handu hamwe fomu yokire na yatwara library haria yokorwo haragirire na wakeri wicoka turio kahinda-ini kuo githaka-ini gikiri wicoka wigituka riu ningi aka system ni ya fail commission na gitiga guka marua mau ni capacity yani tuge atiriri ni kuigwa server tiga tuge ati 2017 uria Kenyans madiraga na server meshirage maturaga mugaga hingura server mona gatari rumu ira hingurwo na shafi na server de hinguragwo na shafi rumu tugatorwo handi twirwo tikanyumba server icio ri capacity yacio gukua information iyo ikorwo ndu itangirundwo ni undu wa 46,000 forms commissioner andu aya mangia kwandikira marua no riu ndamarehe magutumire marua live and direct abo macokerie ciuria icio ndio wega muno tondu riri ndeto icio ciarehwo mbere ya muingi wa Kenya uria uraigua uria turaria na nie ndirenda kuhakikishia andu aya atiriri mwangineria kuma 2013 ni undu uria kwahianire hindi yo indo imwe ciarĩ rate macini tiarĩ njega ona 2017 kwari na problem gwenda kwira andu na muthikiririe wega ithiu tuthiete tukiimprove our systems at today as we are talking serve akiria ballot issue papers issue share result ciatumo kuma all the polling stations they will be in a systematic way ati ni ukahota ko download cia kuria result ciumite na igatumo easily by polling stations so uguo niguo Veronica arauga na ni tubangite ati it will be very easy na ciama ni kaheo
APIs link nigetha ihote ku download that information that is coming. We have also done what we call stress testing ya systems nigetha tuone ati nyamu icio ingĩũka rĩ at what level, and we are comfortable, and we want to assure you and all the parties that those results will be coming in good time. The only thing I want to say, nyihanyihia githungu nigetha andu makoigua we ngomenyera kwaria githungu kaingi ni ndo aya kunyandikagira marana githungu tugwetha bashoni ya nigetha kare ndingĩenda kuga atiriri no ucio ni horo wa watho ni ati 2017 petition ya 2017 yaugire resort original kuma kuria kuri returning officer kuria constituency form ya yayurio resort cia kuma polling station no mwaka form yo ikarehwo ireherwo Chebukati na akiatare ne kireho ndikarehwo riki ikarehwo na form 34 na akiatare arona mathagu macio mekirwo ni mega mbere ya ugi atiriri muhotani wa constituency no gitikia kura cia guku constituency no cia president ri nganie na ciganona nganie na ciganona nganie na ciganona riu ndenda tuigue atiriri ugi imagine constituency ciothe tuhanite cia bururi uri nitukivangite ginya kundu kuma ikareho na ndege no menya andu matikarikia gutara kahinda kamwe kuo resort icio ni igacererwo gukinya but uria twikite ta IBC na twirite ginya cia maici ciothe ire na presidential candidate ona ici itingi ciothe resort ikianirirwo makoro mena agent yaheo iratathi ria kuga atiriri kiama giki kana candidate uyu ri anyita kura cigana ona haha na tukamera atiriri mwaheo resort icio ri ona inyu no wambirie gutara mutigete ginya rire IBC kauga atiriri ni cia guku ni cioka ndenda kuga uguo na njira yo ri wa utheri wa gutara kura wiho na tukera andu a media aithuĩ rĩu iri inyui kono muhote kugia na mundu o polling station icio 46,000 nigetha resort ira ikanirirwo hauri andu anyu makauga na makoya makauga ngani anyita kina guku ngani anyita kina guku kono muhote gwika uguo mugituteithia muno tondu wiro turaruta ri tu IBC ni wa bururi haya takinyira ro hau horera Paulo horera Veronica umuthi ni kwandika marua direct magicokagio karo ajira anani ni andumira karo wajira nyambe njikirie hanini joke ndacoka ndona andu makinjira ati tandikira commissioner Francis Wanderi marua umuria atiri gitv kiria kinene tuona haria boma asire kiri okuo ni gutucokeria Wandeto, mbunge wetu mtarajiwa wa kutoka kule Teto. Wapi makofi ya Wandeto? Tagwo Geoffrey Wandeto, ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu. Nigetha tuhote kwandandura wira uria mwega ngoretwo ngimurutira. Tugacirithie githomo, urimi, mbeu njithi, wonjoria, ikundi cia rume na cia atumia. Uhoro wa barabara, thitima na maĩ ma kurima na makiria tunyitire andu aria itwakuru na andu aria matehotete. Ngi ndirarugama na kiama kia UDA guku Teto turauga kazi ni kazi. Wina broti wedaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu ohothe bururi-ini wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia Boma Link Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako uria wiriragiria broti-ini yaku twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori tukagayana mbia iria iraingiria twarikia kwiriha tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca ni undu wa uhoro makiria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road kana utuhurire thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767 Boma Link Concept, dream it, own it. Muikari wa Gatono North njitagwo Elijah Njoroge Kururia tugutura twetereire rami nginyari ungiingira Gatono North kuma mwena wa Thika bara ikambia guthuka waingira mwena wa flyover bara ikambia guthuka waingira kuma Gatondo South bara ikambia guthuka waingira kuma Gatanga bara ikambia guthuka tugutura twetereire nginyari thura Elijah Njoroge Kururia
ndindĩke bara icio ciothe ciĩkĩrwo rami na irĩke na ciambie gũtũmĩrwo nĩgetha itũra ritũ rĩhane Gatũndũ South kana kũrĩa kũngĩ. Mom, can me sangapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thwa mathenge niwe wa nguko tuike governor thibitari stikanage dawa Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na main funds mai ma kunyona maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itonguro hamwe na indo iria turi magacie ko variation mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathugura wa nguko guothe Nyeri turathugura wa nguko Andũ aitũ a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na ngũkũ. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinsi nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana kompani wa ngari ni lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001. Yukana broti ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria imasinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance urikina miri 3. Oho wigwatire broti thini wa Malindi Precious Gardens broti ya 50 by 100 urio girima wake holiday home ona kana residence. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana ucere wa Fishiro Iru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Odo wena kiriga neria withina-ini no nie ndiraigua tari mwana wako withina-ini munene. Magonjwa haya yanafanya mmea ukiwa mchanga unajikokota na unaendelea hivyo unakauka. Sana sana tunaita dumping off. Ni wewe na niki gituma undehe haha? Te mwari wa nyokwa Shiristi. Oi Ngai. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ona ntoshokereria agadereti ya kiribiko igishika muno makiria twathie break. Commissioner ndakonda kuria kiuria gya TV kiria kinene gikoragwo haria Bomas. Kiria kuona rita riri? Iyo ni gakorwo ku. No gutigakorwo resort iria ciatumagwo na macini. Tondu igoti ya Supreme Court ni rewire icio gutire. Kuo kiria giakorwo gigiuka ri ni form iria transmitirwo kana etumirwo kuma polling station yuke hau public portal.
ina maumirira ni tugakorwo tukiona ina maumirira mothe ati o candidate anyitire kura cigana kituo kiu ciothe na no cia president itumagwo guo ici ingi ciothe ri igatarirwo constituency na county no cia president no makaitumwo guo tondu mutho augire na nicio ngukwiraga ati riu area original ya kuma polling station na nginya constituency no mwaka ireho Nairobi ireherwo Chabukati nigetha compare na ile ciukire na image cioneke ati ni ira mathabu macio ni mega. Veronica, mwina capacity na Mwangi na gukuria kirioro kiu mwina capacity ya gukorwo na andu 46,229 thina wa polling station ciothe nigetha muhakikisha maumirira ni moko uria kwagirire tondu ndonire hindi ingi 2017 kuri candidate matari na agents kundu kumwe na kumwe ni ngiari uhoro wa haituri ithu twina capacity ya gukorwo na andu acio ona no twikire second layer na no twikire kinya third layer tungienda twina capacity tondu ni ciama kiama gitu ni kinene na ni kiama kina coalition ya Kenya Kwanza bugu girora kinya base ya membership itu ni kiama solid ni kiama kierekeire kuya thirikari ndungikire moni kunyitirira polling station na uge ati ni ukuhota gwatha Kenya wa the 47 counties kogwo ithui twina uhoti wa gukorwo na andu othe na ni tubangite tondu tungiaga ciama iria nene cingiaga kubanga agent kuu ni ta kubanga thogothogo no nginya kinya support aitu tumorie teithiriria kiama nigetha kihote gwika uria kiagire gukorwo gigika tondu wona kiama gieka uria kiagire gukorwo gigika ni giateithura na andu haro tondu ndakorwo na agent uranjira atiriri Veronica result yo yumo gwe tiga gutinda kinegena niyo ugo nigwe thomirwo na nigwo kura yumira na ni mundu ndira trust kuu ni kumina ni ajehereria haro kituo kiu nake Mwangi makorwo na uiguano cia ati mena capacity kuu ni kuga ati andu ni mekoyana result igwitikirika kinya kuu mashinani tondu ukuhoria haro haria thi polling station wamihoreria polling station hario ndingi escalate right. Fauro, same question. Odeje tuna agent tuko na agent polling station ciothe na twakona ria igire ati umwe angiaga guka ni hagakona mundu uririnde kumu replace na ni njuyo ona ma Veronica ni magona agent ogwo na ni gateithorania haro kugituika ona ogwo wakirwo niguo raigwa na wari ange makiuga ku ona guku Nairobi gutingirwo no thina munene ndirona hari uhoro ucio ni tutiai gukorwo gugikorwo ati githurano giothe gietereire ati nundu kwina agent tondu IEBC na kiria giatumire turehe electronic transmission ni negetha gutigakorwo ona mutingiuma hau kinyamu kiu gitatumitwo kogwo gugikinya kiroko kia 10th tutiai wona gukorwo tugieterera aga returning officers makinya Nairobi gugikirokwo 10th twagi gukorwo ithuothe twina result tugithiria atia tondu gutire result ciothe igakorwo itaritwo utuko cio na result yo itumitwo na form 34 itumitwo electronically ko ithuothe tugakorwo twina cio ko ithu tugakorwo tukiyuriria no kuigiri ndamuria cio ciere nigukahe commissioner 2017 ndaigua gukirwo ati agent ni maragurirwo agent ya kiama giki kana candidate ni maragurirwo ni candidate muna na nikio hi gutarakiri hau hati gucoka harehe ngucanio kwina capacity ya kugura riu kengwire hena capacity to ni Kenyans no meke guo na maneka na managura andu riu hau niho tungiuria mundu wothe uretwo agent rugamirira ritwa riaku ndugetikire kugurwo raithi na kugurwo raithi kindu giothe kiragurwo na mbeca ku ni kugura kindu raithi tondu ritwa rikirite kugurwo na mbeca tari wona ingikuhe ngirigana haha kana nguhe ngiri 200 ukorwo wewe nyihia kinyo twike decision yaku ira determine ni uria ni ngiri cio 200 nuona riu atwika value yaku ni 200 agent ya ngirega arugame uguo nayo IBC ikyo ria kwagiriire tungithondeka example ya bururi tungiguikaga the yothe tukaiguika kuri bururi wa Africa wi handu kona-ini ya East Africa
ureka githurano gakira kinya western countries tondu andu acio nio mangithondeka ritwa ria Kenya na mauge ithu ni ithu turirwaga ithurano ciothe region ino yothe mabururi maria muthe mararua haha hakuhi ithu ni ithu tukumateithia as Kenyans tondu mui Kenya niwe koragwo ihana labor ward ya region ino yothe tatu tungithondeka maundu electro tuguthie tuthondekete kinya neighbors makagia stability ala magire gucoka kwao magathie kwao na makaenea koguo agent efata na ndagiriire kugurwo Fauro 2017 ndaigire ndo makiuga ai hapana commission kuri agent amwe magurwo kuri amwe matisho mero mehere polling stations na higo kigia gucanio fulani ya maumirira kaundu kau nako mubangite ta ciama iria ina presidential candidate filia yothe ri no makecokerio IBC tondu munene wa polling station ni presiding officer gukorwo ati kuri andu maraingatwo ri ni kuga presiding officer ni aretekera na presiding akorwo na kayo thigari igiri na thigari icio cikorwo ci rungu wake muthenya ucio itithikagiriria mundu ungi ithikagiriria presiding officer only kungigwa ni kurambia gutuika kuri andu maingatirwo kana meka ni kuga presiding officer ucio ri niwe witikiria gwikwo guo kono makatombe tucoke turia IBC atiri mwina ma andu aria othe muete ni andu mura trust tugakinya ona irio kuga ni tura trust agency citu ri IBC yo ina officers mara trust ina njira ya kumenya haria thina uroka ina kiria system ya correspond to no ukinya handu nginya uge atiriri ona gikone tha thita ikinyire uge presiding officer ni afutwo norehe mundu ungi tondu nuramenya hau urure harathi na hakarehe thina githurano giathire ri mundu ni atadire wega na immediately atuma na kugituka kuti na technology ri kuri njira ingi to kuona ona iko kama machine kaune kararega ri kuri ona kan WhatsApp gutuke ni tumirwo utugitagirira image ino ingi na turamworagia muno kauga ati no muhaka mukorwo na handu muratumwa WhatsApp tuguti kundu Kenya gutakuingira WhatsApp no kama machine gaka no karehe thina no machine ndo nayo reke ngwire gacuri tondu no korwo matigutaririe wega uria machine yagirire kuruta wira na go upde gwera ruta wira machine ino ya BVR irutaga mawira maigana Kimskit I mean sorry BVR Kimskit irutaga mawira maigana ekaga identification na niricoka ikiatia itume resort network oguo 6 to 7 na nihuraga mbica riu wona yatuma fomu iyo ndiagirire lock ndiagirire gutuma fomu ingi nwanyita iyo kamwe tu kau commissioner eke njuke bere ndakena muno ni kuigua ciama ici ciina agents in every polling station ciothe na korwo ni uguo ni wega ri wega uri uri hau ni atiriri ngarari ri ni gathira otoguo magweta haha ati resort icio cikirirwo hau na ndanengerwo karatathi kau na karia kange gatumwo nicio ciuma cia hau cia gia kituo kiu uguo ni wega muno na ithui uhoro wa presiding officer aria marugamire githurano ri andu acio ni matrainitwo actually training yao rekwo this week na training cikoretwo ikiuma kumana kuria iguru igaikuruka riu rekwo this week cia andu aria makarugamire githurano presiding officer na deputy wake na turani turia tukarugamirira na nginya thigari iria irarugamirira ikoragwo iri igire polling station ire ona acio ni matwaritwo through the training through mubango tukoretwo naguo wa election security program na tugathondeka nginya curriculum ya kumatrain so everybody is trained guti mundu toy wira wake koguo ri nitugakona na room situation room ati kugikorwo kuri undu woneka tocio Fauro aragweta au tuiga ati kuri mundu uraigatwo polling station agent maraigatwo polling station no maka tumenyithio na tugateka action kindu kira no hari kaundu gwenda kuongerera haha ituo ici ri kundu kuingi ko iri classrooms na classroom ni ikaraga ciana 40 no kuri kundu twina candidates ta 30 MCA utare choke tore MP senator andu acio the andu acio matingiganira kirathi kiu na gwikirio kura o kundu ku koguo ni twende ciama cio ituteithie ciege atiriri akoni kiama ri kiama ne giakorwo na agents akio
na gutigatuike o candidate ni akarehe agent wake nigetha akorwo ni kiama kia UDA kana Azimio maratwara agent umwe pa polling station urugo mwangi akuga ati no mateithanie nigetha mwangi kone arenda kuma kana guthie kuria agatiga uri ungi. That is very good. No riu ri aya independent ri ni twirite andu aria marugamirire ithurano na staff aito returning officers a constituencies marore uria mangihota guteithania na kwaraniria na agents particularly independent candidates nigetha magiri uria makamanage polling station omundu rakihagira mundu wake commissioner ni makwaraniria na kungikira mari kuria gwigoro kwina thina muno ri no gwetho nginya tent kuria andu mangikate mangirutira rocio maundu macio mothe ni turadiru namo but you can see ni gakona ngucanio tondu gwikorwo kwina agent 20 county election MCAs na ma governor na ma senator make it will be a problem gakore mushamanio na riu tutigikagira githurano riu ani kiagire gutwanderia mugatwaragiria kaingi nigetha mutigakorwo mwikunene na andu tondu icio ni people management issue na no ciguanirwo ciama no ciguanire na ABC tondu tariu no wende ku avoid ta ABC uhoro wa kuga githurano gigwikirwo atentini wina infrastructure ya kirathi tondu kirathi ri nikio mo secure ona kungigia na kaundu ni ukota kuhinga murango na uge tutigwitikira githurano githukio koguo mwagirire itenti ona kuringwo kuri andu very notorious mundu okaga akabanga kuringa iteke aringe metheo iteke na ndio kura marutaga hinya wa kuringa kinya metha ikaringwo iteke box ikaguana no maundu macio ni mathiete manyihanyihite tondu na andu ni marona ona atiri fata wa haro na gopona ta wiki no ri ona media ni ra encourage andu magathi kwa neighbor kunywa chai na kwira neighbor we safe na ni ndi haha ni ndira makore urathura ni gathura ria gathura no tugutura twendanite na tutikamena na ni undu wa choice ya leadership no ni utari tungiaraniria mungiaga gutwita mbere twaranirie mbere ri mugerie ku introduce kaundu kakari haria mwisho ri no na riu mukwambia haro na political parties so tutikwa agree tari ni turariririo horo wa 34A form 34A na turari consensus ona mbere ya muthenyo ucio kugwa korwo kuri na issue utwitire cai commissioner Wanderi utwite na ciama ciothiria ciina presidential candidate tukwire o niguo tukwenda na inyu mutwire o niguo tukwenda tuiguanire twandikanire marua mangi ma uiguaniro how ne kwa gathina kamwe IEBC koretwo inako guku kwaga kwaranagiria koguo maundu maingi maroka murandira na kaundu riria thina ukire tondu aiko ni kuroneka ati ni gukakorwo na thina hingo yo ri already ni mwene polling station cigana cina andu aingi ukamenya riu ward ino ina andu aingi muno kana toticio the cinayo ciama ni gwikara the cimenya atiriri nundu wa ward iyo ri ni twetekera gugakorwo kwina 10 ka twetekera andu uria magukibanga kana uria agent magwikara nigetha gwakinya muthenya ucio ri gutigakorwo kwina andu gukuga ati ni ma surprise ona kiundu uria ndirenda kuga ni already ri ndeto icio ni irarĩrĩrio at the constituency level ni returning officers na nituramerite kuria magikorwo mena problem magiremwo ni gusolve kana kuiguithania na candidates no matwire basafu now policy ri mukambagiriria haha iguru ni niki mwana mwacenjia kaundu kuria thi maturia ithe tutoi tukamera mutikakufuata mutigetekere riu ni twehithirwo handu tondu tutiramenya policy no yukire atia Bogiamba gukiria clearance ya ciama haiguru mbere mutanathie thi wira wanyu haria ndukuwe munina nini no na ithu twekaga nyamu tugaita stakeholders engagement na kaingi ri kana bottom up ithu tumitaga bottom up ithu tumitaga stakeholders engagement no ria twekaga uguo kia kituma tweke uguo ni tondu riri ona kuria ground ri andu aturaria nao ri mena ciama koguo twitaga ciama at the grassroots aria marugamirire kou na tukaria nao na candidates na tondu candidates amwe makirio ciama ri magekate koguo ti undu twikaga ati twina kiria no ni ndetikire uria marauga atiriri hari maundu maingi muno twagu nuko tukiaraniria when problem seem to arise it is not many
constituency nyingĩ mũno kwĩna andũ ta acio rĩu ta kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno mararũgama MCAs nĩ kũndũ ta Gĩthii ũgakora kwĩna MCA ta 30 marahũranĩra gĩtĩ kĩmwe kauti kabuku hĩndĩ ya gũikia kura rĩu no mwaka magĩthondekerwo tondũ nĩ makĩhĩtũkire rĩu na nginya ballot ĩyo no ĩthondeke oro ũguo commissioner ndona andũ angĩ makĩnjĩra tũrie commissioner atherie na tondũ andũ aya erĩ nĩ makwandĩkĩire marũa megiĩ register ya aikia a kura ukahũthĩra register ĩrĩkũ na register ya kibuku nĩ andũ nĩ magamĩkora harĩa polling station magĩikia kura rĩu rĩ register rĩ ĩkũgoria kwa identify mũndũ ũroka gũikia kura na nyuma handũ hangĩ kanitha-inĩ wa PCA Kahawa Farmers ũmũthĩ na ndorio kĩũria ciohoro wa register no ndamera atĩrĩrĩ na no ngwenda gũcokera haha 2017 the ruling that was made by Court of Appeal yaugire atĩrĩrĩ the primary way mode ya kĩndũ kĩa mbere gĩa kwĩmenyithania nakĩo kana kũmenyeka nakĩo kwa identify nakĩo nĩ biometric nĩ irore ciaku cia moko na tondũ tuwete ciara ciaku 10 rĩ nĩ hinya mũno gũkorwo kĩara kĩmwe gĩtingĩka atĩa no nĩ gũthiaga gwakinya hau atĩ nginya gũtirĩ kĩara gĩaku kĩranyitĩka gĩako kĩara gĩtiranyitĩka rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtia ID yaku na njĩrĩre andũ mũndũ agĩthiĩ gũikia kura agathiĩ na kĩbandĩ gĩake tondũ akorwo ndũrĩ na kĩbandĩ it will be difficult we ũthiĩ na kĩbandĩ namba ciaku nĩ igekĩrwo macini-inĩ ya KIMSKIT na okorwo nĩ wandĩkithĩtio gũikia kura hau rĩ details ciaku no kumĩra nginya mbica yaku na hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ form ĩkaiyũrio nĩ presiding officer ũsaini na ũiyũrio na ũgandĩkwo atĩrĩrĩ we Gachuri woka haha na ciara ciaku nĩ ciarema waiyũrio through ID ĩtagwo alphanumeric details ciaku ciauma na nĩtagwĩtĩkĩria wĩikie kura na nginya presiding officer asaini na kĩrore gĩake gĩakuga nĩ wagwĩtĩkĩria okay now register ĩrĩho kibuku register ya andũ arĩa maikagia kura hau polling station yo nĩ ĩraprintirwo nĩ andũ arĩa maraprint ballot papers for every polling station kwĩna register every polling station ĩna mbica yaku na namba ciaku cia kĩbandĩ na register ĩgakorwo hau no register ndĩgatũmĩrwo we kwa identify mũndũ nĩ macini ĩgatũmĩrwo register ĩgatũmĩrwo o kũngĩtuĩka macini ciothe nĩ iregire kũruta wĩra okay na nginya ĩrĩa ĩngĩ ĩrehirwo tondũ tũheanĩte macini cia KIMSKIT 6 per ward o nĩyo yarehwo nĩ yarema nĩ kũruta wĩra ciothe cia spare hĩndĩ ĩyo no rĩo tũgathiĩ kũrora register kana ũrĩho na tu register ĩyo ya KIMSKIT noyo register ĩrĩa manyo ĩprintĩtwo it is the same only one is electronic the other one is in a booklet Paulo ndonire ũkĩrehe funjo mũno marũa-inĩ ũhoro wa register ya kibuku hena maũndũ matatũ wa mbere kĩrĩa gĩatũmĩtwo ambe kũnegena nĩ tondũ IBC yambire kiuga atĩrĩ ndĩgũ-print register hau nĩho ũhoro wambĩrĩirie tũkĩmera atĩrĩ mauga mũtigũ-print register atĩ na watho ugĩte no mũhaka hakorwo hena register na ithurano ciothe no mũhaka hakorwo tũtikambe na kwamba kũrora ũrĩa mũkahũthĩra watho ugĩte mũthenya ũcio no mũhaka gũkorwo kwĩna register ko CEO ndangĩũkĩra auge ndikũ-print register nĩho haro yambĩrĩirie nginya gũgĩtuĩka atĩ no mũhaka mũmĩ-print na ithuĩ tũgaga kũngĩaga register gũtuĩke bũrũri ũyũ wothe gũtirĩ kũndũ kwĩna register gũcoka gũtuĩke tekinoronjĩ ĩyo nĩ yabeo ũmenye mũthenya ũcio gũtirĩ gĩthurano bũrũri ũyũ ũgũkorwo wĩkũ gũtuĩkĩte gĩthurano gĩtinekwo na nĩ tekinoronjĩ anything can happen kũndĩ tũkorwo ĩho kuge atĩrĩrĩ no gũtingĩthũka no na kũngĩthiĩ ona atĩa no gũtuĩke atĩrĩrĩ macini icio nĩ ciarehe thĩna no kwĩna register no wakerĩ ujoka uyoka gũkĩũria atĩrĩrĩ macini ĩno onaigua tondũ nĩ macini rĩ macini ĩthiaga na ũrĩa programĩtwo onauga atĩ nĩ roya kĩrore rĩ macini kũ programmwo ĩprogramagwo ĩrathoma kĩ
kuona macini ona no ime program te ona wa mihutio uguo ri ikauga ni igokagoni riu ni hari kiuria kuga atiriri macini ino ri yo ni rahenania na 2017 system yo yari hwate mundu kaga na kivande ukarorwo kivande ukekera kirore macini gakuona no muhaka ukanjwa register ine na nginya ni hari regulation yugite oguo ati ona warikia na macini no muhaka register ihingurwo no kanjwo no ni toragia IBC atiriri niki murarega gwika uria mwekire 2017 tondu 2017 gutiri mundu utakanjagwo register niki kiratuma mwende mutenda gucokera uria macokeri takinyiroro hau Veronica nigukuria kiurio ro kiu kana we nuiganire na kifuku kana kauka Kim's Kit kana uria uguthi na mbere reke tombe tutemerwo matemo ma mohoro ni mundu wetagwo Mucoki Fauru arikia gutema ri njuke hekanya mundu gwitwo Veronica na commissioner agicokie Aria tukuhariirie inoro thaithatu. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si mumenitusi karibu miaka 3. Kuna mtu amewaguza. President kuga ndari athugunda kuguraria mundu akiuria teti mamathe kura na thayo. Odinga na Ruto kwanjĩrĩria ikereka rĩa mwisho rĩa kiumia gĩa kambĩini na mũrumo wa mwanya. Atwarithia a ngari kũhingũrĩrwo barabara ya kilomita 27 ya expressway. Ndagũthaitha Uhuru eharia ri ndakeherere manda muthaitha acoke muciĩ kwao atari aroka kutwamura bare no twinayo tondu ni tuguthira. Mathikuota akire mambogo kuria thirikari imateithĩrĩrie kũgitĩra mũgũnda wa eka 25,000. Na kĩogo kĩa mũtumia ũrĩa woragirwo mwena wa Naikuru kuonekana irima-inĩ rĩa Kĩoro. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũikari wa Gatũnũ North njĩtagwo Elijah Njore Njoroge Kũrũria mũyuthi wa mĩaka 35 njiarĩirwo na ngarererwo Gakoe Gĩthobokoni Ward Gatũnũ North. Nĩ niĩ ngoretwo ndĩ MCA mũthure Ruiru Town, mũtongoria wa MCA Kiambu County ona Chief Whip wa county ya Kiambu, na ndakũhoya kura yaku ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha tũkũrie na tũgemie Gatũnũ North ituĩke ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na rĩtwa rĩakwa o rĩngĩ nĩ Elijah Njore Njoroge Kũrũria na rũrĩ rwakwa nĩ Kĩbĩrĩrĩki helicopter. Aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe morĩire ni keno marua duo college kuria ndag mamarugũrĩtie mũgũnda mwerũ niĩ ndiragetigwo tutikore ona tutinania ndagĩka 10 na tĩri-inĩ ũrĩa mũtune gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden na gũkũ menye buroti nĩ 50 by 100 na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295 na no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte ndũtige tarehe ndĩmuonie gũkũ tũtirĩ itherũ ici nĩ taitũ tanyita ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩkũ kumbe ĩtigĩtie o tũranjiba reke ndĩe thaa ici aca mahũrĩre thimũ ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Njĩtagwo Bishop Margaret Wanjirũ nĩ ndũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta wa Nairobi na nĩ ndĩrakũhoya wa wĩna kura ya Nairobi ũhe kura yaku. Nĩ kũĩkaine ndetirwo mama na kazi nĩ ũndũ wa kũrutĩra andũ wĩra arĩa ndarĩ mũmbunge wa Starehe. Nairobi no ithere
Nairobi no yagire ciana citũ no ithome itekũingatwo cukuru. Nairobi no tũkorwo twĩna maĩ mĩberethi-inĩ itũ na thibitarĩ citũ ciĩna ndawa. Rekei tũthondeke Nairobi, kĩama nĩ UDA, arama nĩ wheelbarrow, hau wĩkĩre tick Margaret Wanjiru. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Njĩtagwo Susan Kĩhĩka, gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikari a Naikuru, mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikari a Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title